ndakonyita ogeni muthenya wa umuthi mwiroreri wa Gikuyu TV tabarira tienge ni urimi na ugi mukinyaniru. Muthenya wa umuthi njerete gicigo kia Mahiga guku ni kaunti ya Nyeri. Ngaikena muno ntondu muthenya wa umuthi ndina munyaka muno ni ukorwo ndina mugeni wa bata, mugeni wa hinya utwitikiretie guka guku gwake. Mugeni uti ungi ni Bwana Kioi. Bwana Kioi kwero atia? Kioni ni kiega, ni kuona kiona gitioyaga. Na rĩtwa rĩakwa rĩothe nĩ Esau Kioni na ndĩ mũtũũri wa itũũra rĩrĩ rĩa Kamoko nĩ ũndũ wonaga hana kuoya ndiĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyone atĩ ta rĩtwa Kioi rĩrĩ hũthũ gũkĩranga Kioni niĩ tithanagia tondũ nĩ kĩhũthũ nĩguo nĩ Kioi ona ndemwa nĩ nyinyi gũkĩra cia Kioni welcome na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria gũka gũkũ gwaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũrenda kũmũrĩka ũrĩmi wa ngũkũ. Tuga umuthi ni ngũkũ cia gicenji uria wikaga uria hari ukinyite to ndarora gũkũ ri riona ngũkũ nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ingĩ ngona ciena maguoya gũkũ njuge ndwara-inĩ magũrũ ndiramenya nĩ atia no we no gũtũtwara ikinya kwa ikinya nigetha tuone atiriri utuhe ũgĩ makĩria hari ũrĩmi wa ngũkũ. Ngũkũ iria ndĩ nacio gũkũ nĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩ ta nyoni tondũ nyoni iria ndĩ nacio gũkũ nĩ ngũkũ cia kienyeji nĩ nyingĩ icio na gatagata-inĩ ga ngũkũ icio kũrĩ ingĩ imeraga manyoya kũrĩa magũrũ twĩtaga bantam twĩnacio na mũthemba ũrĩa ũngĩ naguo twĩnaguo gũkũ nĩ ũngĩ ũretwo nĩ andũ rainbow nĩ Croiler rainbow ĩrĩ kuo no mũthemba wa ngũkũ ũcio nĩ layers njega mũno nenehaga biũ igekĩra nĩ cia kiro. Kũrĩ ingĩ ciĩtagwo improved kienyeji kuma Naivasha kũrĩa gwa Kari nacio icio nĩ ngũkũ njega mũno cia kũrekia matumbĩ na kũrĩ mũthemba ũngĩ ũretwo F1 na F1 nayo no mũthemba wa Croiler naguo nĩ very good layers na inenehaga igekĩra kiro biũ na kwambĩrĩria kwa ngũkũ gũkũ nĩ tũrĩ na incubator haha nĩ ũgũciona na twĩ na hatcher okuo ciambĩrĩria hau irĩ njui twegera matumbĩ macio rĩu mũkũrĩre wacio tũkarĩkĩrĩria na gũkũ kĩanda. Mwĩroreri wa Gikuyu TV tabarĩra tienge nĩ ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru tũrenda tume haha na nĩgetha tũthiĩ kũrĩa brooder kana kũrĩa njui ciake ikoragwo igĩtũrĩkĩrio nĩ tondũ ndĩramenya kũu twathiĩ ndĩna ma ũkuma wĩna ũgĩ gũkĩra ũrĩa wĩnaguo ndũgathiĩ haraya mwĩroreri tũgũthiĩ tuone incubator harĩa twĩkagĩra matumbĩ macio arĩmi nĩ moĩ ngũkũ itũraga na thikũ 21 ũrĩa twĩkaga twamĩkĩra incubator cikaraga matumbĩ macio maikaraga thĩinĩ wa incubator thikũ 19 thikũ ya 20 tũkamaruta tũkamekĩra nyamũ ĩtagwo hatcher ndĩrĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno ũrĩ na ũrugarĩ mũnyinyi mũno mũnyinyi hanini gũkĩra incubator hau naho twaiga matumbĩ macio nayo no tuge thĩinĩ nĩ humid kana kũrĩ na gunyugunyu wa maĩ tondũ no nginya twĩkĩre maĩ makuu mahiũ mararu nĩgetha maĩ macio marara nĩgetha matumbĩ matige kũma mũno nĩgetha tũtui tũhote kuma na ihenya. Rĩu twaima hau thĩinĩ wa hatcher nĩrĩo twĩkĩraga thĩinĩ wa brooder tũgaikara matukũ maigana ta mweri tũgacoka tũgaciruta. Tũcui tũtũ ũrona haha nĩ twa ciumia 2 rĩu na tũgũikara haha ciumia ingĩ 2 rĩu nĩ hĩndĩ tũratũheire tũrĩ gũtũrwo no nginya tũheo nyamũ ĩtagwo vaccine nĩgetha kũgirĩrĩria mũrimũ wĩtagwo Newcastle na kũrigĩrĩria mũrimũ ũngĩ naguo wĩtagwo Gumboro. Rĩu twarĩnia kiumia kĩmwe kuma twatũrwo tũkaheo Newcastle thutha wa ciumia 2 tondũ nĩ hĩndĩ tũrahingirie tũraheo ĩyo ĩtagwo Gumboro. Rĩu nĩ cia gĩcenji nĩcio icio ngũkwĩraga mũno icio no nyingĩ nĩ njirũ na so nĩcio ciĩtagwo F1. Hari tũrĩkagĩrio nĩ haha now rĩu hau ciumaga igĩũka hau cikorwo ciumĩte haha ĩno ĩtagwo hatcher na hatcher ĩno tarĩu ĩna matumbĩ macio marĩirwo guo rĩu makwambĩrĩrio nginya mũico makwa nĩ haha na matumbĩ 300
na gũgĩkinya rũciũ rĩu njui ici nĩ ikwambĩrĩria kuma tondũ ũmũthĩ nĩ thikũ yake ya 20 rĩu ũtukũ nĩ ũkũhota kwambĩrĩria kuona rĩu njui ikĩgwĩra haha ona rĩu ciagwĩra haha tũcirekaga cikare mathaa 12 ciagwĩra hau itikũgwa kũrĩa rungu acha haha rĩu harĩa thĩinĩ ũngĩrora harĩa gatagatĩ-inĩ ka turee ĩno na ĩrĩa ĩngĩ harĩ karima itinyitanĩte ona haha tũcui twambĩrĩria gũthiĩ tũgwaga gakagwa haha na tũrĩa tũngĩ tũgatonyera haha na harĩa mũthia biũ naguo tũkagwĩra hau tũgoka haha twaikinya mathaa 12 tũkorwo tayari tũhotete gũthiĩ na magũrũ na waya ĩno tũragwĩra nĩ waya njega mũno nĩ gũtũma ĩkũnyita magũrũ wega ithuĩ kuona rĩu nĩ yakana mwaki nĩ kuonania tondũ degree ici agĩrĩirwo kũrĩ 37 ĩngĩkata ĩgũthiĩ thĩ mbarũmbu iria igakana ici cirĩ thĩ nĩ cia oti 100 ciakana igacokio rugarĩ harĩa wagĩrĩire rĩu kuona gũthiaga nĩ yakinya 36 tondũ nĩ ndahingũra rĩu wona ndahinga haha no kwambata ikare hau maya matumbĩ magĩũka haha maroimire thĩinĩ wa incubator ĩno nĩyo tũramarutire na ĩno incubator nĩyo maraiyũire hau rĩu ĩno nĩyo ĩrĩ na matumbĩ mangĩ tamo 300 ĩyo ta macio twĩkĩrĩte hau rĩu hau maya mao manina thikũ 19 thikũ ya 20 tũrute twĩkĩre haha twĩkĩre njui icio rĩu njui ici nacio onongerera rĩu degree yayo nĩ 38 ũcio nĩguo ikaraga hau na ĩngĩkata ĩgũkata thitima icio ikagwata ningĩ temperature gacoka thĩ ĩgĩcoka thĩ na no yo nyene ĩcenjagia tondũ teno ingĩkũhingũrĩra rĩu ĩno nĩwona rĩu marorete atĩa ũguo rĩu nĩgetha ũrĩa ngũkwĩgarũraga na mũkenye itumbĩ ĩno nowe kwĩgarũra na no tũmĩgarũre na moko rĩu wone ũrĩa ĩgarũrũkaga ĩno nĩ set ĩgarũra na moko rĩu nĩyo nyene ĩgarũraga ona kũmegeria na moko ĩhetwo ndagĩka cigana ũna ĩkerwo aikara nina ndagĩka 30 ĩgarũrũke mwena ũyũ ũngĩ aikara ĩngĩ 3 ciothe cigananie ũrugarĩ wĩkorwo igananĩtie na nĩ ndĩna kĩũria bwana kĩũria ngoria atĩrĩrĩ incubator ici rĩ ndĩona ta titacecaina kana ta iria nyingĩ andũ makorwo makĩruta incubator ĩno ĩkorwo yumĩte kũ ĩno ũguo ũramĩona gũkũ Kenya tũrĩ na andũ mahetwo marĩ na cioneki nyingĩ mũno tondũ ĩno thondeketwo nĩ mũthuri mũrata wakwa athondekera haha Tetu na mũthuri ũcio no thondekete haca ĩno oneyo no thondekete nĩ ũgĩ mũkĩru nĩ mũndũ ũkĩrĩte ũthiĩte ũkĩambatagĩria ũgĩ wake rĩu no thondekete nyamũ icio na agekĩra timer ĩno nĩyo timer ĩgacetwo degree icio na harĩ timer ĩngĩ na thutha ya gũthiũrũrũkia matumbĩ macio ũrĩa magĩthiĩ gũikara one mũndũ ndangĩakũrĩithia kana ndangĩakorwo arĩ akĩhota kwĩrĩithĩria kana gwĩtũrĩkithĩria matumbĩ make nĩ tondũ ndarĩ na macini tondũ kana kũgũra macini ndĩrĩ goro mũno ĩno tondũ ici ciothe itingĩkĩria icio ithatũ itingĩkĩria 150 koguo teno ĩno ĩrĩ oikire ĩno mũndũ ana 40 nĩakũgĩa na incubator peke yake nĩekũgĩa nayo na angĩkorwo matumbĩ ti maingĩ ma mũndũ ũcio kenguo nĩ haha angĩkorwo matumbĩ arenda gũtũrĩkia njui 100 hatirĩ bata wa gũgĩa na hacha teno ĩno nĩ magũtũrĩkĩra haha na tũjui twatũrĩkia gũtũrĩka tũgũaga gakagwa haha ũgacoka ũgaturuta ndũgũtinda ũgĩtwara kũrĩa hacha-inĩ namo maĩ ma ndĩrona thĩinĩ wa incubator nĩ mabĩrwo no nginya makorwo marĩ hau maĩ macio nĩgetha itumbĩ rĩrĩ rĩtikome tondũ rĩngĩũma mũno no gacui no rĩrĩa rĩgakinya kuma gatikahota kuma gatikahota gwatũka nĩkĩo twĩkagĩra marateithĩrĩria kũhũthia cero ya matumbĩ macio tondũ no nginya thĩinĩ gũkorwo kũrĩ humid kuona na humidity thĩinĩ
na Gikuyu na Githungu ndio mwirori wa Gikuyu TV ngwihoka no urathoma tanie ati guku twerwo maundu maingi muno twerwo guku niguo kwina incubator kuria bwana Kioni ekira matumbi make na acoka atutariria ati incubator no yake ri ithondeketwo no mundu wina ugi mukinyaniru kana ugi mukirakiru akahota guthondeka na akahota kwenderia andu na akauga ati ona bei ya guthondeka incubator yo akorwo wi murimi munini no renda kwiyambirira no ukorwo ukienda ukorwo ugiturikiria matumbi maku ati no uhote gwika uguo andu aithi haria mwiroreri turenda tuma haha ri tuthie riu tukone njui ici ni cia kiuma guku ni cia twika ni cieherio thiini wa Brooder ni cia twarwo kuria ciaga-ini iria ingi tukone njui kana tukone nguku ingi cirereirwo kuu na tuone uria areka urimi ucio ungi wake agitwiraga uria heaga irio ciake hari njui aciheaga irio iriku kiria giothe aciheaga na uria mundu agirwo ni kurora nguku ciake na nigetha cihane ta cia bwana Kioni ni tondu uyu ni murimi mukinyaniru. Twacokereria mwiroreri tuma Brooder riu tuoka kuria njui iria ciuma kuria cigicoka ikarehwo guku na otoguo urona njui cirari nyingi muno kuringana na uria ndirataririo na riu ni ithiite ikiguragwo itikaraga ntondu mirithiri yake ni miega na andu ni makuranite ati guku no kuku magikora makiona njui iria ciagiriire na njui iria cikinyitie gikiro kiria kiagiriire nitwagicokereria bwana Kioni tutaririe makiria riu ici njui urona haha ni cia kindu mweri na thiku nyinyi na irari iraigire haha andu mokaga magikuaga ona tariu ugiuka rucio hata kwa gukorwo hatari kindu kiega no nginya kiye riu ungiona haha mithemba ino riu ici kuri ici ndune na kuri teria nganga iyo nganga teo riu iyo ne Naivasha improve kienyeji na area no ici ngina icio na ndune ici nicio Rainbow nicio Rainbow citagwo Rainbow niki no kuheo maritwa ni mundu urandia matumbĩ ningĩ kwĩragwo gũtirĩta kũria mwana rĩu icio nĩ igũgĩkora ũguo rĩu ici cia korwo nĩ rĩrĩa ndĩraiga ciakwa cia gũthiĩ kũrekia rĩu nĩ ciaikaranga cikĩnina mĩeri ĩrĩ gũcithamia gũcitwara kũrĩa kĩanda nĩgetha rĩu ikũrĩre kũu ciambĩrĩrie gũkũra irĩ cia kũndekeria matumbĩ no ici nĩ andũ ndĩrakũrĩirie na nĩgetha ona ũciendie ona no gũtwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ tũci twaku tũheaga kĩ kũrĩa tũu tũnini tũu tũraciarirwo tũu tuothe tũrĩ kũu thĩinĩ wa Brooder tũtiheaga chick match chick match na mũno ndĩracihe chick match ya different ni mithemba iri ndina mithemba iri ndumagira ni ndumagira cia unga na cia Bidco Olex na riu ta ici tone nene gukira turia tuciheaga icio cia unga cia Bidco Olex ciarikia kuma haha riu ciathi kuria ikwambiriria ngirina mieri iri ciathi kuria ikaria grower cikare riu ta mieri itigikinya mieri ina twambirie ucihelea ndirakenda riu ndoigua ni watutariria wega kuria kungi naguo tuguthie tuciaturanie tondu o hari miera 10 ikoragwo na njogoo emwe riu njogoo iria itari na wira icio tuguciga kando twaciga kando iheo kienyeji ciaheo kienyeji kure ciakura icoke ciendio iri cia nyama ndakena muno riu ndenda tume haha riu ningi tondu kuria ndona kwina nguku ingi imo ni ndie ndaciona imo ndaigua gicieta Batman tuthi tukone icio riu tume haha tuikuruke tuthie nigetha tuone icio ingi ciĩ kũu ndona nginya kwina mbata ũrĩithĩtie biũ nginya mbata ĩngĩ anona njeru niguo white ducks nĩ ndaciona rĩu ndĩrenda nĩgetha tuonie mwĩroreri tondũ kwĩna ĩmwe niĩ ndokĩte hĩndĩ ĩngĩ gũkũ ikĩndengeria na nĩ ngwĩtigĩra ndĩkandegeria no menye mwene ho no yae gũkũhũra tondũ nĩ gũgwĩtigĩra no kũnegenanaga na ndĩngĩkũria nĩguo nĩ njega mũno ũtukũ nĩ thigari ciakwa mwĩroreri ũtaguo twakĩrwo ndũgagĩthiĩ haraya nĩ tũikũrũke na nĩgetha tuone ngũkũ icio ingĩ tũrerwo nyingĩ na thaka
ciena riri mwega muno reke tugithie tuone ndugagithie haraya ici nĩ kĩengei nĩ mbata kĩengei ici nicio mbata kĩengei nĩ ũraciona na kũrĩ njerũ nĩguo white njerũ piũ icio irĩ mbere ya icio nĩcio ciĩtagwo geese iria ci mbere na nĩ ithiĩte kũhana ta ikĩkũrĩria no iria atimenyaga tofauti na kĩ ndĩkĩrĩ iria ndĩrona nĩ nene piũ iria nĩ nene ici itikĩraga hau itikĩraga hau nĩ hacio hau iria nĩcio rĩu iria nĩcio nene nĩcio ndũmagĩra na thigari ciakwa gũkũ ũtukũ iria nĩcio ikoragwo ingĩona ona kanyamũ gangĩũka gũkĩgambaga kũgamba iria ingĩ ikoragwo nene njirũ ikoragwo na kĩrega haha ndimenyaga nĩ ciake harĩ icio iria ciĩtagwo take icio take ndirĩ nacio gũkũ acha ici nacio iroka na gũkũ nĩ ici ũrona ici nĩcio ciĩtagwo nganga ici nĩcio nganga nĩ nganga cigĩtigĩrĩte andũ tondũ ona to itiendete andũ mũno hakuhĩ no itirĩ thĩna na ikiũraga nacio cirĩ matumbĩ macio gũkũ irĩ matumbĩ macio na nĩ tũmenyaga matumbĩ macio ũmenyaga na kĩ tihanaine maya mangĩ tondũ ũngĩrora rĩa nganga mwena ũmwe nĩ mũũgĩ mũno mũcomoroku mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩu na ti tungu mũno ta rĩa ngũkũ koguo nĩ tũmamenyaga rĩa nganga tarĩ gũkĩgũra rĩu rĩa gũthiĩ gũkomithĩria nĩ 200 magana merĩ ndũngĩona itumbĩ rĩmwe na ici ciaku nĩ irekagia yeni ona rĩu kũrĩa gwona kinu kĩmbĩta nĩ tũrĩ nacio kwĩ nacio ngomereirie ona ngũkũ igũikara ũndũ ũmwe acha itiũra ona wahota gũciona kũrĩa kĩanda kũrĩ tũcui kũu gũkũ tũgĩũkire gũthoma biũ tondũ ndikĩrĩ ndakĩona kũndũ kũngĩ kwĩna mĩthemba mĩingĩ ũguo ya ngũkũ to ciothe gwĩta ngũkũ kĩengei kĩngĩ kĩa mwanya icio tũngĩ tũu nĩ tũu twĩtagwo malani twĩtagwo atĩa ndaki tũciĩtaga malani nĩ ũndũ mwega no tũkire gũthoma nĩkĩo njĩraga mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV atĩ tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga tiga kuongerera ũgĩ harĩ mũrĩmi na ũrĩa ũtarĩ ũratuĩka mũrĩmi akagĩa na ũgĩ ũndũ angĩhota gwĩka atĩa kũrĩma na ndĩna ma atĩ mwĩroreri ũrĩa ũrerorera tabarĩra ĩno ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru nĩ atĩ kwĩ ũndũ arathoma na kwĩ mũndũ gũkorwo mũthenya ũgĩthi gũthira nĩ gũkorwo ena anja nyingĩ mũno kũrĩ ciũria iria anakorwo akĩũria mwĩroreri rĩu tũrĩ gũkũ kwĩna ngũkũ iria iraheo irio cia growers na gũkũ kwĩna ngũkũ mĩthemba mĩingĩ kwĩna nginya iria njiguire igĩtwo Batman na koguo mbona kĩoni no ndanyita ngũkũ ĩno haha nĩ ũngĩ akorora wega ndahota gũthiĩ nayo Nairobi no rĩu reke nyambe njĩre ũhoro wa Batman wa mbere bantam ĩrĩ gũkũ ti nyingĩ nyingĩ nĩ iria iragũrirwo igũrĩtwo nĩ andũ tondũ icio ikoragwo kaingĩ mũno irĩ cia maridadi o cia gũkenia maitho no gũtingĩaga bantam gũkũ o gũkũ gatagatĩ-inĩ itarĩ cia mũthemba ũyũ ũngĩ rĩu ũngĩrora ta ici teo na ĩno icio makanga maya na ĩyo ngĩngira icio nĩ iria ngũkwĩraga njega mũno cia improved kienyenji kuma Naivasha icio ũrona nyinyi nĩ iria irokire na gũkũ cioima rũgongo ĩyo mũthemba ta ũyũ nĩcio irimire rũgongo ciakinya hakuhĩ mĩeri ĩrĩ nĩgetha rĩu nacio ikũrĩre gũkũ iciambĩrĩrie kũrĩa kĩ grower rĩu ici nene ũrona maya ici nĩcio tũrakũria hamwe na macogoo tũcoke separate tũcieheranĩrie njogoo na mĩera nĩgetha rĩu ciambĩrĩrie gũtũrekeria na haha mĩthemba ĩyo yothe ĩrĩ mwena ĩrĩ gũkũ rĩu nĩkuona ta ĩno ndĩhana ta icio ingĩ ĩno na ĩrĩa no mũhĩrĩga wa mwanya naguo rĩu ithiĩte itiganĩte ũguo karĩa tiga rĩu nĩkuona gathũkũ nĩ mũhĩrĩga wa bantam ũcio na nyingĩ gũcia nĩ ta thiru gũkũ nĩ irakuirwo ciothe nĩ wega kwendia tondũ nona nyingĩ ũrarera ndũrarera nĩgetha ikorwo nĩ cia no nginya cirera iringĩ ikaruta mbia rĩu watwĩra ngũkũ ciaku ũciheaga irio kawaida ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhe ngũkũ ciake irio nĩndĩrona kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega rĩera nĩ rĩega nĩ ũcihingũrĩire gũkũ koguo rĩ mũrĩmi wa ngũkũ rĩ ũngĩenda gũkorwo akĩrĩma ngũkũ kana ũrarĩma ngũkũ rĩ ũngĩmũhe mataro marĩkũ na nĩgetha ahote kũrĩma tawe ngũkũ hĩndĩ ciothe nĩ ciendaga mũno rĩera rĩega na irie irio cia kũigana na maĩ matheru rĩu akorwo nĩ kũu irarĩra nĩ wakĩona irarĩra mĩharatĩ ĩno na hau hatirĩ gĩko akorwo nĩ maĩ
ranyira mitungire ndo nginya ugure mitungire no mundu no ethondekere tukona toria mutungi uria umwe tugatura matirisha kuu no gwe mutungi uguo to nginya igurirwo indo icio kuko gitara murimi akoro arori utheru ni mwana wa mbere utheru ni mwega muno ni wa bata muno na kurio na irio ciheagwo extra cia kuongerera more vitamin cia ku boost hari nyamu itagwo booster organic ciheaga goko gwaku ni pure organic yo ni organic gutiri horo ucio ni ciheaga iyo ni kongerera nigetha ihote kwigitira mirimu nguku icio na riria wakigwo na ni ciikeheirwo vaccines icio no nginya ucihe vaccine ciacio riu wacirekerio guo maundu macio mangi no ukura igukura ni mangi ni gwitwara ni kwirehe mere no kwirehe mere yaga ni undu mwega kana muno ntondu tuona wina urimi mwega urimi mukinyaniru kwina nguku cia mithemba yothe tuona kwina nginya bata kuria ja kwina ingiona itarahota kugweta marito macio ni uria cingihite na tugakena muno ntondu nitikirite gutuhingurira mirango ya gwaku na nigetha tuke tuthome urimi ungi ugwitwo urimi wa nguku na njira iria ingi ungihota kurima nguku wira ungihota kurima nguku na njira huthu no na njira njega na njira nginyaniru tukirikiriria bwana Kioni ni kwenda wire mwiroreri wa Gikuyu TV angienda gukuona ri kana angienda ngukuta ici urarera gukona angienda mataro maingi megi urimi wake ri angikunyita atia kana hini uheaga andu mataro agikunyita na njira iriku eroreri kirira ni kuhoyo kihoyagwo ti gutegwo gitegagwo koguo mundu ungienda kuhoya kirira ndi tayari kwaraniria nake na itanarikia ni urona kundu guku thi kuri ni na irani ni icureirio maboga mathukuma macio ni mega muno na nguku mundu akireithia ririkanage kucihe ona ria ta mung'ei agaciheaga ni koguo eroreri ureithi wa nguku ti muru we faida kugo ina faida kugo no ngiruta wira uyu nduko kiruta wira ningiona faida to bia ona kuria nada faida na kuiganira ukiona indo imuoyo nima athuri ta ithu makwenda mendete mahiu muno niguo na mundu acunge kana geria muno kugitira nguku kuri ciho tondu ciho no iguthinie guku ndiranyitire ndirategire na mutego ri haha ndiranyita mugwanja na irio kuo na nikirona riu tuhurire mabati maya nigetha ikaremwo ni gutonya ki kuria nguku ire tondu gitingihota gutamba uria kuonete hau niguo tutegaga naguo twikiraga nguku thiinie tugaigana guku githaka-ini gigoka gigithii gukinyira nguku gigatonya naria murango uria gitonyeire giakinya mutego hari uri mutego kagwa thi tugaikorwo hau rucine tugaituira kinyonga na guita nini tuthie ikena muno thiini wa Gikuyu TV tabarira utoria ngukuririkanĩtie ringi mwiroreri ni urimi na ugi mukinyaniru na nima ni tuona urimi na ugi mukinyaniru guku kwa bwana Kioni na twakena muno tondu twathoma na ndina ona wi mwiroreri hau uri ni wathoma maingi megie urimi wa nguku tutikinyitanagira oro hindi kana o muthenya ta uyu mathaa ta maya na ndugagithie haraya tondu mangi ni meguka thutha wo ni tukugete ati mundu angienda kunjariria no wanjaririe na thimu ino ndihithaga andu 0721 34 7371 mwiroreri twamurika urimi wa nguku tugicokereria ri tugukorwo na Madam Muthoni Kioni uria niwe murimi wa nguku icio tuona hamwe na irio ngurani ategutumira chemicals tabarira ya umuthi ni ya mwanya muno tondu mundu angihuta ri ethaga gia kuria tutigithi o haria irio icio cikoragwo ikirirwo mukawa-ini ngatho nyingi mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya urimi na ugi mukinyaniru tabarira ino igukinyagira oro guku gwa Gikuyu TV murori wa Mogikuyu muthenya wa umuthi ndina munyaka munene muno ni gukorwo ni nginyite gicigo kia uthaya gicigo giki kira kindehete ni ngumo ya murimi umwe witagwo Madam Muthoni Kioni
Mũrĩmi ũyũ rĩ ngumo nigetha iginyire ngoretwo ngirwo atiriri ngithe mũrĩmi ũyũ na nigetha nyone ũrĩmi wake wa magegania nĩ mũrĩmi ũrarĩma irio ciake ategũtũmĩra chemicals nderwo atũmagĩra organic fertilizers na nĩ ũndũ wa ũguo na maũndũ mangĩ maingĩ rĩ reke tũkĩrwo nĩ Muthoni kana nĩ Madam Muthoni ũrĩa ekaga. Madam Muthoni kwerwo atĩa? Ũhoro wa ũmũthĩ na ũhoro wa matukũ? Ũmũthĩ nĩ kwega mũno, matukũ nĩ mega mũno gũkũ Thaya. Nĩ tũikarĩte o wega. Ngumo ĩkanginyĩra ngumwega ũkinyĩra atĩ ũrĩa kwĩna mũrĩmi njorua mũrĩmi ũrĩmaga irio ciake hatarĩ na chemicals agacoka akaruta irio ciake gũkũ agathiĩ agaciendia handũ mũkawa-inĩ akarugĩra andũ atĩ andũ marĩa no gũita mata one na gũikara mĩoyo yao mĩega matarĩ na mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ marareherwo nĩ chemicals iria irahũthĩka thikũ ici. Koguo warorire ũkĩona kaba kũrĩma hatarĩ fertilizer? Ngĩona tũtirĩmaga na fertilizers kana chemicals, ithuĩ tũhũthagĩra thumu wa ng'ombe na wa ngũkũ na mahuti ma gĩthaka na ria rĩrĩa rĩothe tũrarĩma nĩrĩo tũribaribaga tũgekĩra mĩmera-inĩ rĩgatuĩka thumu. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩana kũngiuga kĩrarehwo? Gũtirĩ kĩndũ tũhuhagĩrĩria. Kana nĩkĩo nginya gũkũ kwĩna rĩera rĩega? Nĩ kwega, nĩ gũikaraga wega. Tũgagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo twagĩũka na nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ ndici nĩ ũkĩrĩmaga na nĩ tũrona ona wĩrori nĩ arona atũronio kwĩna iria irĩmĩtwo gũkũ ũkĩona makĩria ngona nginya kwĩna ngũkũ na ngũkũ ici no cio ũranjĩra atĩrĩrĩ ngũkũ ici nĩcio cokaga gũtwara harĩa mũkawa-inĩ waku na gwatuĩka nĩ cirarĩo na nĩ ũndũ mwega mũno. Ndakĩra tũthiĩ mwaka ũmwe nginya mũkawa ũcio niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia na kũrĩa gũthiũria irio icio kũrĩa tũrugagĩra andũ na tũkamonia ũrĩa ikũrĩte. Ũguo niĩ nĩguo ndĩrenda na kũu mũkawa ũcio ũrĩ ha? Ũyũ kũrĩa Othaya taũni. Othaya taũni. Koguo tũkuuma gũkũ nĩ gwĩtagwo atĩa? Gũkũ gwĩtagwo Kagere Kahuro Farm. Na nĩkĩo gĩgũtũma tume gũkũ tũthiĩ rĩu nginya Othaya. Nĩ wagĩtĩkio na inĩ hotanĩte njũkĩte nginya gũkũ gũgwetha mũno hotanĩte mũno nĩ kũraihu mwĩroreri onake akorwo na tamaa kana akorwo ena bata wa gũkarĩa irio icio itarĩ na fertilizer. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ ta ũguo ndagĩkwĩra nĩ mũrĩmi njorua ũgwĩtwo Madam Muthoni Kioni na tũrenda tũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũkawa-inĩ ũcio wake. Hau arauga hena irio iria arĩmĩte gũkũ toguo tuona tũgacirie tũigue ũrĩa irio icio cicamaga itarĩ na chemicals. Ndũgathiĩ haraya.
ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru twacokereria o ta ũrĩa tũgũkĩrĩte hau kabere tuma mwena wa Othaya kũrĩa Mahiga na rĩu nĩtuoka kũrĩa twerirwo irio ici citaratũmĩra ndawa kana chemicals kũrĩa irugagĩrwo na andũ magoka kũrĩa thĩinĩ wa mũkawa ti ũngĩ wĩtagwo Sarafina Cafe na nĩkuo tũrĩ na tũgaikana mũno tondũ nĩtwakĩheo tũirio nĩ tũirio twega na nĩ tũirio tũthaka Madam Muthoni ũũ nĩguo wĩra wĩra mũthaka ũũ irio thaka ta ici nĩndĩraciona ta ici rĩngĩ nĩtũrĩa tũtarĩ ndawa gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũhũthagĩrĩria mĩmera itũ na irio cia kũrĩa nginya mboga na iria rĩrĩa tũrugaga haha na matumbĩ tũrugaga haha na kanyama gothe tũrĩcoka andũ aya aitũ marĩe ka ngũkũ nĩ irio iria itonanĩte na ndawa iria twakora kũrĩa kũndũ kwĩna rĩera rĩega iria mwakora kũrĩa nĩcio nĩ ũndũ mwega irio tũu nĩ twega na nĩ tũthaka kwĩhoka mwĩroreri wa Eko TV nĩ ũrona nĩ irio thaka nĩ irio itarĩ na chemicals kana ndawa na kũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ andũ nĩ marakomena mĩrimũ mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa irio rĩngĩ igakorwo ciĩna chemicals igĩkũrio thĩinĩ wa mũgũnda na tondũ ici itirĩ nĩcio kĩratũma irio cigakorwo ciĩna cama gakũria atĩrĩrĩ ũgate ĩno rĩ ĩno ndĩrona haha ũrugĩte rĩ ũmĩkũragia atĩa ĩtarĩ na ndawa tondũ andũ aingĩ maugaga atĩ no nginya gũkũria irio ũgĩkĩraga ndawa kana ĩkĩraga fertilizer ciĩna ndawa na icio cigacoka cigathiĩ tĩri-inĩ ikoraga tĩri kana igakorwo arĩ thumu thĩinĩ wa tĩri wĩkaga atĩa kũrĩa gwitũ tũkũragia mboga na gĩcaro kĩa ng'ombe na tũtihũraga ndawa ya tũgunyũ tondũ rĩu nĩ kũrĩ tũmĩtego tũthondeketwo twa gũtega tũgunyũ tũnyamũ tũtũ tũmbũki tũtambi nĩ tũrategwo ona ta rĩu kwani wona mĩtĩ-inĩ ĩyo ya mĩkorobia nĩ kũrĩ tũmĩtego tũcurĩtio kũu handũ ha kũhũra ndawa tũnyamũ tũu nĩ gũtegwo tũrategwo nĩ macini nĩ kanyamũ kau o ũrĩa wonaga gaka ga kũnyita kahana karĩa gacuagio nyũmba ũguo noguo tũracurĩria mĩmera nĩgetha tũtambi tũkanyitwo kũnyitwo gĩtuĩka rĩu hatikĩrĩ bata wa kũhũra ndawa na ningĩ thumu nĩ gĩcoro na thumu wa ngũkũ na ria rĩrĩa warĩma mũgũnda ũgathondeka mulching ũkara kũrĩ mboga ciaku onakorwo nĩ thũkũma kana nĩ spinach ũgaciĩkĩra mulching na ũgacoka rĩu ũgagĩcirĩmĩra wega koguo mulching ũgĩtũtarĩria mũrĩmi nĩyo njĩra njega ya gũthondeka thumu ũgĩtũmĩra thĩinĩ wa mũgũnda hatarĩ na thumu ũrĩa kwĩna chemical hatarĩ fertilizer mulching nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ona ũkorwo ũtarĩ na ng'ombe ũtuĩke nĩ ũrĩhũthagĩra mulching tondũ mahuti macio mokaga magakua ũgacoka rĩu ũkaganyũkania mũgũnda waku ũkagĩa na koguo mboga ĩno mboga ta ici ci haha tuge wega karati ta gaka ndĩrona hena hoho hena tũwaru tũtũ ciothe cigereire njĩra ĩyo mũtaratara ũcio gũtirĩ chemical na chemical na hanini na nĩguo tũrĩmaga koguo andũ haha nĩ mokaga mũno nĩ moĩ tũrenda mamenye atĩ kwĩna kũndũ gũtigarĩrĩire andũ mararĩma matarĩ na chemical mĩrimũ na nĩgetha mĩrimũ tũgũthiĩ andũ matige kũgiĩka nĩ mĩrimũ tũgũthiĩ mĩrimũ tondũ andũ marĩkia kũmenya kĩrĩa kĩũru rĩ ona no wĩku kũrĩa Ngai yugĩte atĩ andũ akwa mathiraga nĩ kwaga ũmenyo hĩndĩ ĩrĩa mamenya gwĩciria andũ mambĩrĩria kũmenya nĩ gũgũka wega mũno tondũ tũgũkinya mĩrimũ na njĩra nene mũno nĩ ũndũ chemical ici nĩ ikũnina andũ aingĩ na rĩu ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa cancer ĩhanĩte homa na tondũ wa chemicals iria iranyuo na maĩ marĩa maratahwo mũĩ iria irahũthĩrĩrio o mũthenya nĩ kwĩrwo twĩragwo atĩ tũgatindaga tũkĩrwo o mũthenya atĩ wekĩra chemical ĩno wekĩra ĩno nĩ hĩndĩ ũkuona mbia nyingĩ no ningĩ mbia icio ciothe ikĩrwo cia tũhũ tondũ gũcoka ũroretie kwa ndagĩtarĩ koguo ũngĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru atĩ gwĩkĩra rĩrĩa ũrekĩra fertilizer thĩinĩ wa mũgũnda waku nĩ gwĩka atĩa nĩ kũraga tĩri kana nĩ thumu kana kũmwĩra atĩa nĩ ũroraga nginya mawega marĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wa tĩri na ũgacoka ũgathũkia kinya wahanda mũmera rĩa kerĩ rĩa gatatũ ũkaugaga gũgũthiĩ ũrĩa kũhana rĩu no ngĩrire bataraitha ĩngĩ no ngĩrire na bataraitha ĩyo ti gũthondeka ĩrathondeka nĩ gũthũkia ĩrathũkia o makĩria ningĩ kuongerera ũguo ũngĩgĩcoka ũtuĩke onawe no cio indo iria ũrarĩa icio rĩu onawe ũgĩcoka kwĩrora mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩgĩthiĩ na mbere rĩu ũkomete nyũmba ona ndũrahota kũrĩma tondũ nĩ warwarire na ndũramenya nĩkĩ kĩrakũrĩa no chemicals
cireka atia iria yongerera mwĩrĩ na rĩu ona ndagĩtarĩ rĩngĩ nĩ maremwo nĩ ũrĩa mageka tondũ kemiko ici nacio nĩ strong igacindania ndawa rĩu nona andũ aitũ nĩ gũthiĩ marathiĩ Tobe turugamia roho hanini mwiroreri wa Gikuyu TV tabarĩra tienge nĩ ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru na tuka gũkũ nĩgetha tũheo ũgĩ makĩria o toguo Madam Muthoni aratwĩra atĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa andũ marakorwo makĩroga tĩri wao no nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩrĩ kuo ya gũtũmĩra ya kũhanda mĩmera ũgeka njĩra ĩyo ũgakorwo ũgĩtũmĩra njĩra ĩyo ya mulching na nĩgetha thumu ũrĩa hatari wako ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku ndũgathiĩ haraya na nĩgetha tũgĩcokereria rĩ tũkorwo tũgĩtarwo nĩ Madam Muthoni ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka kana njĩra iria ingĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka thĩinĩ wa ũrĩmi waku na nĩgetha tũgacĩrithie ũrĩmi tondũ tabarĩra ĩno rĩ nĩ ya ũgĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩongerera mũrĩmi nake ũrĩa ũtarĩ mũrĩmi ũrĩa ũtarĩ aratuĩka mũrĩmi rĩ nĩenda gũtuĩka mũrĩmi rĩ akorwo nake akĩongererwo ũgĩ mũkinyanĩru ndũgathiĩ haraya twacokererie rĩngĩ mwĩroreri wa Gikuyu TV irio itikĩgĩire cama nginya hakuhĩ tũrigane no tũgũthiaga mbere na tabarĩra Madam Muthoni ndĩrona andũ aingĩ nĩ mokaga gwaku na kwĩna andũ aingĩ mũno ta ririkania mwĩroreri wa Gikuyu TV gũkũ nĩkũ twĩha na mũndũ angĩenda gũkũnyita ngũnyita njĩra ĩrĩkũ mwĩroreri wa Gikuyu TV niĩ no ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa Gikuyu TV gũkorwo matũgeneire na ningĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mamũrĩkĩte ũhoro ũyũ tondũ ũhoro ũyũ tũramũrĩkwo mũno nĩ andũ aingĩ nĩ media mũno tondũ nĩ marenda gũkorwo makĩpromote ndawa rĩu nĩ tũrĩ ũthaya kũrĩa mũiguaga Nyeri kaunti na Sarafina Cafe ĩkoragwo haha ũthaya taũni haha hakuhĩ na stage na hau mũndũ angĩũka ona hĩndĩ ciothe ũkĩhĩtũka umĩte na njĩra ya Murang'a kana umĩte na njĩra ya Kĩrĩa-inĩ ũguo ũkĩhĩtũka tũrĩ o haha barabara ũngĩenda kũhũrĩra thimũ no ũhũrĩre na 0722 655 416 tacokera oro rĩngĩ nĩgetha tũigue nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo atanaigua namba ĩyo wega rĩ ahote gũkinyĩra 0722 655 416 na iria nĩ tũkamaga iria onarĩo ng'ombe itonanĩte na chemicals na iria ritũ rĩkinyaga 150 liters harĩ o mweri na nĩ rĩthiaga kũrĩa guothe twendagia rĩkawĩrwo o hau kĩhingo-inĩ nĩ arĩa mathondekaga maria maprocesaga na rĩu mũndũ angĩbatara iria ta rĩu rĩa mbũri niĩ no njĩre andũ merore mũno mĩrĩre-inĩ yao tondũ thikũ ici nĩ mĩrĩre nĩyo ĩrakorwo ĩrĩ mũndũ nĩ kĩrĩa ararĩa na ningĩ o ũrĩa ũreĩkĩra indo mwĩrĩ ũtakũmenya nĩkĩ ũguo noguo ũremena tondũ ũhana o mũndũ ũrethũkia na wĩrore mũno tondũ andũ nĩ matige kũrĩa indo iria matoĩ nĩ ndũũ ona tiga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ kĩna gĩkĩ nĩ kĩna nĩgetha akwenderie ĩtĩkia ma biũ atĩ nĩ warora na wetĩkia kĩna kĩu kĩrĩa ũrerwo nĩkĩo ũrarĩa kana nĩkĩo ũrahe ciana ciaku nĩgetha tũgĩe na rũrĩrĩ rũrĩ na hinya mĩĩrĩ yao toguo wauga rĩ tuga nĩ gwaku nĩ kũrauma rita igana rĩa 50 oro mũthenya koguo rĩ mũndũ ũngĩkorwo ena ATM handũ ATM ya iria tũreta ATM milk ATMs mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ATM ya iria rĩ na no abatare iria rĩingĩ rĩ koguo ndarĩ hĩndĩ angĩũka gwakwa iria aca ndangĩũka gwakwa iria tondũ andũ aingĩ matiretĩkĩra kũgũra rĩngĩ iria rĩu nĩ marauga iria rĩu rĩngĩ nĩ ndakorwo rĩongereirwo indo ingĩ ngagĩrĩria thĩinĩ wa iria no kũringana na ũrĩa ndona na kũringana na ndĩona nĩ ngũnyuĩte kahiga ga gũkũ rĩ nĩ kuonania atĩ iria rĩu nĩ rĩega koguo oro mũthenya nĩ kũrauma rita igana rĩa 50 na rita icio igana rĩa 50 rĩ mũndũ ũngĩbatara gũka no arĩkore nĩ tiguo ũngĩbatara gũka no arĩkore na rĩgĩragwo hau kĩhingo-inĩ rĩrĩa marĩbatara na hatirĩ harĩ na thĩna oro na hanini mwĩroreri wa Gikuyu TV tũrenda Madam Muthoni athiĩ na mbere na gũthikariria atwĩre atĩrĩrĩ harĩ ũrĩmi ũyũ wake wothe ũguo akoretwo agĩka rĩ nĩ atĩa angĩtara mũrĩmi ũngĩkorwo arĩ na bata wa kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ waku nĩ tondũ kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ matarĩ metĩkia atĩ matingĩhota kũrĩma matarĩ na bataraitha ũmatare ũngĩmera atĩa na wa kerĩ ũkĩtarĩria atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ tũrona ĩrarehwo nĩ ũndũ wa irio especially kana mũno mũno ũkĩrora thĩinĩ wa gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ kana central kwĩna mathĩna maingĩ mũno ta mĩrimũ ya cukari nĩ mĩingĩ mũno wakora kwĩna nginya pressure mĩrimũ ĩtarahota gũtarĩkĩra na mĩingĩ ĩrakorwo ĩrĩ thĩinĩ wa central kana thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ koguo rĩ ũngĩra andũ atĩa ũngĩmatara atĩa na ũngĩtara mũrĩmi atĩa tũtanakinya
niĩ mũno mũno no nyende kwarĩria andũ atumia arĩa makoragwo makĩhang'ĩra irio iria tũrĩaga nĩ tondũ wa mĩciĩ yao na bamĩrĩ ciao. Mũtumia nĩ aikaraga hĩndĩ rĩa mbere na kũmenya kĩrĩa andũ ake mararĩa, na ningĩ gũtirĩ kũhenagio nĩ andũ atĩ nĩgetha ũgũre gĩkĩ kana kĩu kĩngĩ. Coka oho ũmenye nĩkĩ warugĩra andũ aku, na kĩndũ kĩu kĩrĩ nduka-inĩ ũrerwo nĩ kĩega na mwana, tiga kũhe mwana indo icio cia kũngania na kũu. Coka ũhutie ũrugĩre mwana iwaru na ũrugĩre mwana ndũma kana ngwacĩ, tondũ nĩcio irio iria Mũgĩkũyũ akũrerire nacio na agĩkũrera na irigũ. Nĩ tũrenda tigai ũhoro wa maendeleo maya matarĩ na kũrĩa matũtwarĩte, tondũ nĩmo maranina andũ aitũ. Ningĩ nĩ tũkwenda ciana citũ ikĩrĩa kĩrĩa irarĩa ikũre irĩ na hinya mĩĩrĩ na itige kũrwara mũno. Na ningĩ nĩ ndĩrenda kũrĩa gwitũ nĩ gũkagwo kaingĩ nĩ andũ arĩmi magĩũka, nĩ tũmetagĩra ataaramu, tũkametĩra ataaramu magoka kuo gũtarĩrio ũrĩa makũrĩma na ũrĩa atumia onao mangĩũka marĩ gĩkundi nĩ ngũmatarĩria ũhoro wa irio na ningĩ ũrĩa marĩcirugaga na ũrĩa marĩcigaga, andũ matige kũrĩa ũru ndamũthaitha andũ aitũ, nĩgetha ciana citũ cikare na hinya. Na ningĩ ona andũ aitũ na arĩa akũrũ onao matige gũikaraga nĩ ũndũ wa mĩrĩre. Koguo nĩ ta kuga atĩ irio ici ona twathiĩ mũgũnda gwaku ta irio icio tuona mboga, karati, mũndũ akĩendete icio nĩ ũgũka na ũmwenderie. Nĩ tuona nĩ ũrarĩma na njĩra nene mũno, koguo mũndũ angĩũka nĩ egũka na akore mboga ta ĩno, akore karati, akore okorwo nĩ spinach kana thũkũma ta icio tuona. Indo iria nyingĩ mũno ndona nginya nyeni iria tugaga nyeni cia thũkũma, kũrĩ terere, kũrĩ kahũrũra, na ithuĩ icio nĩcio tũrĩaga. Tũtithiaga nĩ gwetherera irio, ithuĩ tũrĩaga icio. Na ningĩ ona matunda nĩ kũrĩ makorobia, kũrĩ maembe, nginya marigũ, kũrĩ matunda ithuĩ na ingĩ kũu tũrĩaga nginya tũgaikara ona ingĩ tũrĩ na hinya wa mwĩrĩ. Ta rĩu ndona tũtanakinya haha andũ megũthiũrũrũkĩirio ngũkũ nĩ ciathira, ngũkũ icio no iria cirauma kũrĩa mũciĩ, nĩcio cirauma cigoka cigathĩnjĩrwo gũkũ na ikũrugĩrwo kĩndũ kĩega, kĩndũ gũtarĩ na wasiwasi thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ona ũcũrũ haha nĩ ndĩmarugagĩra o hĩndĩ, na nĩgetha andũ arĩa nao maraigua magĩkĩhinyĩrĩrĩka ningĩ, mũndũ agacoka kuoneka hinya kũmacokia harĩa aciari aitũ marĩ, atĩ mĩrĩre itũ ndĩarĩ mĩũru, kwanja nĩyo yarĩ mĩega biũ, ĩyo nĩyo yarĩ mbere, nĩ kũhenia twahenirie tũgĩcokerera kũrĩa ciĩga itarĩ ikahuna mũndũ na homa yauma kũrĩa yumire ĩgoka ĩgagũkorwo harĩa ũrĩ ũkarwara, nĩ tondũ mwĩrĩ waku naguo ti mũrũgamĩrĩre nĩ irio nĩ ũndũ mwega. Nĩ twakena mũno. Oro rĩngĩ nĩ ingĩenda ũririkanie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra nĩ ĩtagwo ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru. Tabarĩra ĩno tũkoragwo tũgĩthomithia andũ maũndũ maingĩ makoniĩ ũrĩmi na ũgĩ ona ũrĩa mũkinyanĩru. Tũgĩ atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ, aririkania mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩkũ, nĩ tondũ nĩma nĩ twakĩrĩma, twarĩma irio icio rĩ tũrabatara gũcirĩa na tũracirĩa cithondeketwo, na ningĩ nĩ twĩragwo atĩ ũtheru ũtwarithĩirie na Ngai nĩguo, na tuona kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũtheru, na twĩtĩkia atĩrĩrĩ ona kĩrĩa tũrarĩa no kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩtheru. Akĩririkania mwĩroreri twĩkũ, na mũndũ angĩenda gũkũnyita nĩ ũndũ wa hihi iria, angĩbatara nĩ ũndũ wa irio cia mũgũnda iria cirĩmĩtwo wega ũguo tuona, angĩkũnyita atĩa na haha nĩ ha? Tũrĩ Othaya taũni thĩinĩ wa Nyeri kaũntĩ, na mũgũnda ũrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kagere, nĩ kũrĩa Mahiga, na mũgũnda wĩtagwo Kahuro Farm. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ hau tondũ nĩ barabara-inĩ ya rami, mũndũ arorete agĩthiĩ Ndũnyũ na agĩthiĩ Mahiga na kũu gũthiĩ Mathenge Technical, tũrĩ o hau bara. Wauma Kagere taũni, hau nĩho tũrĩ, na ningĩ thimũ no ũgĩtũhũrĩre, reke njokere o rĩngĩ 0722655416. Mũndũ akĩhũra wanjĩra nĩ aroka rĩ, atirĩ na thĩna. Na ningĩ ona ikundi icio cia atumia ingĩũka ciende gũka gũthomithio ũhoro wa ũrĩmi wa mũthemba ũcio, niĩ ndĩ oho kũmeterera na gũcoka kũmethera mũtaaramu, na ningĩ o mũtaaramu o ũmwe nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ ngĩruta wĩra ũcio. No he kĩũria kĩmwe itangĩtĩkĩra ũthiĩ itakũrĩtie, nĩ tondũ ndĩ Mũkenya wa kawaida na kwĩna Mũkenya wa kawaida ũrakwĩrorera. Kũria atĩrĩrĩ, irio ici ciaku to nĩ irio njega na nĩ irio thaka rĩ, kĩmũhuko rĩ nĩ tũgũkinya. Cokera kĩũria kĩu rĩngĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, irio ciaku iria ũrarugĩra andũ na ũkamenderia rĩ, nĩ ũkĩmendagĩria goro mũno kana nĩ ũmendagĩria mbei ĩrĩa mũndũ angĩhota gũka na arĩa na ahote kũruta mbeca mũhuko na ahote gũkũrĩha?
irio cia gũkũ itingĩendio goro mũno tondũ na ithuĩ tũrĩ kũndũ gũkũ nĩ ruro na rĩu tũtingĩhota gũkĩhaicia mathogora ta marĩa makoragwo Nairobi kana taũni iria ingĩ tondũ nĩ tũĩ o wega andũ matingĩhota. Rĩu koguo tũmaheaga irio iria makũhota kũrĩa, mũndũ agoka akauga ndĩna mbia njigana ũna agekĩrĩrwo irio ta icio, akorwo nĩ mũcere ta ũyũ kana nĩ karati ta icio. Rĩu thogora maitũ nĩ mega biũ. Nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ twakena mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ watara mũrĩmi na watara mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ mĩingĩ. Rĩu ngaikena mũno, rĩu nĩ ũndũ wa twakĩrĩa tũirio tũthaka ndĩrona andũ nĩ aingĩ gũkũ na nĩ ndona no ũrendia, no marathiũrũrũka gũkũ makĩendagia kĩndũ gĩtarĩ ndĩrona no cai kana karia kau, na nĩngwenda mwĩroreri onake ona nĩgetha ĩtĩkie atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩũka haha rĩ nĩ arĩona kĩ, nĩ arĩria na gacai kau kega kau niĩ ngũnyuĩte rĩ onake mwĩroreri akĩona ũrĩa kahana. Cai nĩ gũkoroga cai nĩ ũhota yũ ĩkĩrehagwo rĩ twakiuga oro rĩngĩ tabarĩra ingĩ nĩ kũrĩa tũkorwo tũgĩthomithia arĩmi na nĩgetha magakorwo makĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu, tũreka ũrĩmi wa kĩrĩu no ũgakorwo na kũrĩ na ũrĩmi wa kĩrĩu rĩ nĩ tũrabatara tũkĩmenya nĩ twakĩrĩma irio ici irathiĩ kũ, nĩ ciagĩthiĩ thoko na ndona harĩa wigĩte indo icio thaka, hena nyanya, hena karati, harĩ na waru, harĩ nginya na marigũ na ndacoka ndacona icio iroka gũkũ nĩ ahangĩta haha hatirĩ handũ hangĩ no nyende maririkane mũno ũhoro wa kũrora karuino Ngai nĩ na kũrĩa indo iria Ngai nake atũnengera agĩtwĩra rĩagai ũũ mũrĩage mahuti marĩa Ngai erĩanĩire igai mwenderera mwenderera. Koguo tũngĩtungata tĩri witũ kĩrĩa kĩuma thĩinĩ wa tĩri witũ nĩ kĩndũ kĩega mũno nĩ kĩndũ gĩtarabatara kuongererwo kĩndũ kĩngĩ na nĩgetha tũtungate mĩrĩ ĩno Ngai atũhete. Andũ marĩkia kũhe bamĩrĩ ciao irio nĩ matige gũtara ũtonga tondũ gũtirĩ ũtonga mũnene ta bamĩrĩ. Bamĩrĩ nĩyo ũtonga ũrĩa mũnene mũno na andũ aku magakorwo matirarwara na nĩ andũ ciana nĩ irathoma wega na andũ arĩa angĩ nĩ maikarĩte wega, ndigwĩciria nĩ ũkũbatara ũtonga ũngĩ mũnene aca. Koguo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata kĩnene mũno. Bamĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata. Mũrori wa Gĩkũyũ TV niĩ ndakĩreherwo gacai nĩtaharia nĩ cai mũthaka. Koguo ũũ nĩguo ũrekĩra andũ a gũkũ. Rĩu kana gũgĩthama Nairobi njũke gũkũ nĩgetha ngakĩnyua gacai thaka tondũ Nairobi ndĩrĩrawona very fresh. Haya nĩwakĩyonera mũrori wa Gĩkũyũ TV tũgũcerete mwena wa Othaya, twacoka tuoka twarehwo nĩ Madam Mũthoni kuma mũgũnda wake kwendaga kũmenya kana nĩma indo iria cirĩ mũgũnda rĩ kana nĩ cicio irarehwo haha, na nĩndetĩkia tondũ imwe tũka tũkuĩte thĩinĩ wa bus twarehe nginya gũkũ na no cio imwe iria twakora cikĩharĩrĩrio na igĩthondekwo. Tabarĩra tiĩngĩ ũkwĩroragĩra tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru ĩrĩa tu ĩgũkinyagĩra gũkũ kwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ndũgagĩthiĩ haraya, thiĩ na mbere ona kwĩrorera tabarĩra iria ingĩ citũ cigũgĩũka thutha ũyũ. Nĩ wega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Sarah wa Kĩmani. Ngai njega na hwaĩ-inĩ mwega.